Matanya na mũbango wa ambunge kwenda gũthondeka watho ũrĩa ũrongoreirio kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria merirĩria mao megiĩ mĩcara na marĩhi ma njoherera rĩu nĩ ũthararĩte thutha wa President Uhuru Kenyatta gũtũma ndũmĩrĩri cararũkũ kũrĩ ambunge aya akĩmera atĩ ndagwĩkĩra kĩrore watho ũcio. Ndũmĩrĩri ĩno rĩu ĩkĩhe Wanjikũ kanya ga kũhuhia na kwehererio mũrigo ũrĩa angĩrakuithirio. Na mimi vile nimesikia wananchi wakisema, wanasema wamechoka na hii mambo ya viongozi kujiongeza mshahara ya. Na mimi nasema mimi naungana na wananchi. Mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa rĩendekithia rĩa watho ũyũ nĩ ambunge kũheo nyũmba cia tũhũ nĩ thirikari, kuongererwo kĩgĩna kĩa ngombo cia kũgũra ngari, kũheo ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra ona andũ a nyũmba ciao, na ningĩ makendekithia mĩcara yao ĩtige kũramatwo nĩ SRC na ithenya rĩu rĩoywo nĩ kamĩtĩ ya PSC. Na thĩinĩ wa mathomo mothe matatũ marĩa watho ũyũ warĩrĩirio, ambunge aya maũnyitĩte mbaru igana kwa igana, gũkũ magĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ President. We will pass this bill and we ask the president, we respect you very much, but kindly on this one, tusamehe hata 8% ya VAT ulileta ukatuwip tukapitisha. Koguo na mwamena nĩ ũhoro wanyu niĩ ndikuma hau. Na mwarehe niĩ no ngamĩgũithia. Hĩndĩ ya ithoma rĩa gatatũ rĩa rĩendekithia rĩa watho ũyũ, ambunge nĩ marokĩrĩire nyũmba cia mohoro makiuga nĩcio cirahĩngĩca mũingĩ igũrũ rĩgiĩ matanya ma rĩendekithia rĩrĩ. Mĩario ĩno ya ambunge ĩkĩonekana arĩ njĩra ya gũkungia wara na gũthiũrũra meciria ma mũingĩ nĩguo mahetũkie watho ũcio, no President akĩmaririkania wĩgiĩ kĩgeri kĩrĩa kĩmetereire. How the media wants to degrade members of parliament and the institution of parliament. It's imperative for Kenyans to know that the kind of journalists and the media houses we are dealing with today. Murenda wĩra? Githĩ ti wĩra ũgũtũguna? Tamerei. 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 Ĩĩ, merei. Kũrĩ o mũthenya magacoka kũrĩ inyuĩ. President athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ maya nĩ mahinda ma gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ na ũteti, na kuga atĩ mũingĩ nĩ ũgathura atongoria arĩa makenda mwaka wa 2022. Mĩario ĩno ĩkĩonekana gũcokia ciũria nyingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ nũ ũkanyitwo mbaru nĩ President gũtongoria bũrũri. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.